Obiana jogo nago como denya yone munene. Obiana bere hanini mudenya yone munene. Osoka duda hanini mudenya yone munene. Hanini mudenya yone munene. Mwana oyoge hanini mudenya yone munene. Obiana sokora como tia yone moradime. Obiana sokora como denya yone munene. Obiana jogo na vito mudenya yone munene. Obiana jogo na vito mudenya yone munene. Hanini mudenya yone munene. Eni soka duda hanini mudenya yone munene. Koina mera tohae mudenya yone munene. Thank you so very much. Anaitwa Dennis Tuguna. Karibu sana. Karibu. Atogona atoka ile tega kwa woi yakandira kuthongotera toki kaga ya mega sisi tagaku tore amarigo gukona mamu wanyu Etiguo na turokire tende toigwa Dennis anakuja toikara no nginya toikare ndakanira guko muno ni wega ne guturirikana ya kurathima rĩu tũtikoria mĩtare rĩngĩ thigũkũna Thank you muno mwigua mwe mucie na mwigua mwe karibu uko nikuo gwitu na Ngai aromwikaga ni tondu wa gwithikira kundehe thank you na Reverend Patrick dia thike ni gwitu kwina ngari ciana wa yako zitakia mbona nini rozi goka ni dia thikia ndio ko thiko igira ngari natisia kuhaya tutie twana ni mwana make muno ni ndigwo kumaka muno ndari no twana kwa mugithi ngari twana barabara tugithie maragwa na ni twana muno thank you so very much na mutuni tuhana andu itu ageni itu ugo tuhana mutu wa mukiri oro karibuni girai mwe mucie ucio nĩ Ngai kwanja ndakuonera karie Ngai ona ndĩrenda mwathũ nĩ kĩama kĩa Ngai nĩ kĩama nĩ gũkena machozi ya furaha tunafurahia tutie twana ũguo gũkũ kwa mwanya Ngai twonaga mũgithi ngari tũticionaga oi nĩ Ngai mwana
Ukiona jogo na gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene, gũthiĩ na mbere. Reverend Patrick, no ũkĩhoithie tondũ wa Ngai gũtũkinyia. Mwathani arogoce. Mwathani nitwagũtĩĩa nitwagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩkanĩra twarĩkanĩire atũgũka maragwa Mwathani na rĩu nĩtũkinyĩte. Na cia thabarĩ kĩigua matu-inĩ nĩwe watũiguĩra tha na watũrehe nginya gũkũ mũciĩ gwaku. Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na gũtũteithia Mwathani gũtwarithia ngari wega nginya twakinya gũkũ Ngai. Amũkĩra ũgooci nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkora mami wa Njũgũna hamwe na ciana ciake ciothe na arata ake marĩ gũkũ Mwathani, na nĩtũgũthaitha Ngai kuma ndagĩka ĩno na gũcoka gwitũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na mĩario yothe tũngĩaria gũkũ, ũndũ wothe tũngĩka, Ngai wa matu nĩ rĩtwa rĩaku rĩgocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo hoya ona gwĩtĩkia. Amen. Wow, thank you so very much. Ndacokia ngatho ona inyuĩ content creator mwĩtĩkĩrĩte gũka kũndehe gũkũ mũciĩ gwitũ. Niĩ ndiabangĩte ũndũ mũnene ũũ no nĩndamaka mũmbi na mũndũ gwĩtwo Kururia DPP, mũndũ gwĩtwo Chumamoto, inyuothe nginya mũndũ gwĩtwo Kikuyu. Ngai amũrathime mũno na arĩa itanagweta na arata arĩa othe mwĩtĩkĩrĩte gũka ma. Ngai amũrathime mũno. Niĩ gũkũ gwitũ gũtirĩ kwaingĩra ngari. Na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ mami witũ ũyũ mũrona haha atũrerete na thĩna mũingĩ mũno. Ona ingĩkana kinya nĩ gũthiĩ gũtuĩka cukuru Nairobi, nĩ tuona hingĩro nyũmba tũkararaja matukũ maingĩ mũno. No Ngai nĩ atutĩte kũu guothe, ndanathiĩ Nairobi ngatuĩka cukura, ndanahĩtio rithathi, ndanekwo maũndũ maingĩ, ndanekora maũndũ-inĩ maingĩ nĩ tondũ wa thĩna. Nĩ mwĩra ndanyitwo na macikando ma gũkonia andũ mbeca, kũndũ ndanathiĩ kũhothithia, ngoya mbeca na ngaria, no ti kwenda nĩ tondũ thĩna nĩ ũtindĩkaga mũndũ agakinya situation ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, Ngai nĩ okĩte na akahe favor kũhĩtũkĩra Bishop Ben na kũhĩtũkĩra arata aingĩ mũno. So niĩ ndirĩ ciugo cia kuga, no kũmwĩra Ngai aromũrathima. Ona andũ itũũra inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte gũka, Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mũigue mwĩkari. Thank you. Ukitauga hii. Nasema saa hii. Saa hii umefika nyumbani. Ndio mbona uko ni muciĩ, mũigue mwĩkari. Mũreke nyambe ndĩ, njoke tute nguo ici. Ndĩ njikare ndĩ mũhũre. Gũkũ irio nĩ nyingĩ. Gũkũ irio nĩ nyingĩ. O mũndũ athire nĩ arĩa. Na Ngai amũrathime. Kezia, ndio kaũndũ wa na my baby. Wa ihinda ndũka my baby. Ari gwe wĩtigagĩra. Yageithia andũ. Ũgeithanie. Sawa. Wewe ndiye kona na hiyo ndio. Mbona tumanya ndio tatari hivi. Ijue. Kwani wewe ni nani? Ndakiri kukinya leo. Yaani saa hii ndio umefika saa hii. Zesi ya msiera yote. Na saa hii unataka kutuambia aje Njũgũna na kutoka kwa nyumba? Kwani yeye ni nani? Jozi inyuĩ mũkuga atĩa? Ithuĩ ũrĩa tũngiuga rĩ, tuonaga ũmĩgithi. No ũmũthĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ arĩa manyitĩrĩire mwanake ũmwe witũ wa gĩcagi gĩkĩ. No nĩ cũkũrora ũguo, no nĩ tũracokia ngatho tondũ ti cũkũrora ũguo tondũ tiga nĩ we tũtingĩrĩ kũ. Kwĩragwo gaikũrũkaga kahũtie gakambata gekĩte atĩa. Njũgũna nĩ athire no nĩ agĩũka. Athire mũhũtu no ũmũthĩ oke mũhũtu na umagaire gako. Mũndũ wothe ũngĩkorwo amũnyitĩrĩire na kĩndũ kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. Gĩcagi gĩkĩ gĩtagwo wa mwanya kana Redways. Ithuĩ tũikaraga harĩa mũgithi ũgeragĩra no tũkĩonaga ngari nĩ kĩama. Na Njũgũna ataneka kaũndũ kangĩrĩhe karwĩmbo keho-inĩ ke maya merĩ. Njũgũna magana maya merĩ rĩ, tahe merĩ. Nĩ ũkwamba ũhe merĩ. Ndina mothi mũingĩ. Magana mau merĩ rĩ,
akarwimbo kau ambe tuinire karwimbo kau tondu tiga ni weri niwe waheire mamu wao magana merĩ rĩ nĩ mwetagio mamu wao ĩ ndatwarĩirwo na tondu mũthĩ ekuo rĩ no twende kuona Njũgũna akĩnengera mamu wao ti mbeca nyingĩ Njũgũna magana merĩ rĩ karwimbo kau nĩ ũgũtuinĩra. Haya, ina niĩ ngwenda kuga Dennis Njũgũna nĩ mũrata witũ mũno. Gũkũ gwĩtagwo Mbombo. Na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Njũgũna gũka gũtuona na gũtũcerera. Tuonaga thimũ-inĩ na tũkona maũndũ maingĩ agĩka. Rĩu ndĩrenda kwĩra andũ a Mbombo atĩrĩrĩ na maragwa rĩnji yothe ya rũma handũ hothe ya rũma. Ũmũthĩ twĩna Njũgũna live na nĩ tũrakena mũno. Nyĩmbo ciake nĩ itwakaga na tũkaigua wega mũno rĩrĩa tũracithikĩrĩria. Na nĩ tũkwenda kwĩra Njũgũna atĩrĩrĩ athiĩ na mbere na kũhunjia injiri. Injiri nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno na tũgucĩrĩrie ithuĩ anake na athuri ona andũ arĩa mathikagĩrĩria nyĩmbo ciake tũmũthikagĩrĩria mũno na nĩgetha ahote gũtũgucĩrĩria tũhote gũthiĩ wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tũrona maũndũ marĩa mekĩkĩte. Twaigua akiuga atĩrĩrĩ haha atĩ ngari ici ndarĩ aciona ciũkĩte gũkũ. Ona ithuĩ no twende kuona gwitũ gũkĩte ngari ta ici. Koguo Njũgũna ũtuĩke kĩonereria no tũtongoragie ũtuonagie ũrĩa tũngĩka maũndũ maya tũrona tarĩ ciama na moritũ tondũ ti maũndũ tũmenyerete. Na ngakiuga atĩrĩrĩ atũceragĩre kaingĩ na mahinda marĩa mothe arĩũkaga akaririkanaga Mbombo nĩkuo kwake na onoka atwarĩria hau na ithuĩ tũgakena na tũkagoca tũkĩra Ngai wega. Kana nĩ atĩ atumia nĩguo tondũ rĩu Njũgũna nĩ witũ na maũndũ mau tũmonaga ona ithuĩ magatũmakia na tũkahahũka mũno. Koguo Njũgũna harĩa ũrĩ na maũndũ maku mothe Ngai akũrathimage magũrũ maku harĩa hothe ũrakanyanga agakũrathimaga na agagwĩkaga maũndũ mega nĩgetha orona ithuĩ tuona kĩrathimo tũgakena mũno na tũkaigua ngoro citũ cigakarĩte mũno makĩria. Thiĩ na mbere na kũina no thiĩ na mbere na kũmonia atĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Ũthiĩ na mbere na kũmonia atĩ Ngai nĩ arathimaga na Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. Koguo Dennis Njũgũna Ngai akũrathime agwĩke wega akũararamĩrie mĩhaka maũndũ maku mothe magĩrĩre na mũtũrĩre waku wothe ũcenjie kumanagia na rĩu nginya tene na tene. Amen.